Itũũra rĩa Osotua gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya mũhuro rĩkirĩte itu rĩa kĩeha, aikari magĩcakaya mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũragĩtwo nĩ maabithaa arangĩri a mũtitũ thutha wa maabithaa aya kũrathũkĩria rithathi aikari na oho maraguraria andũ angĩ atatũ. Alipiga makoti akamwambia, sikuwa nimejua nyinyi ni officers, msiniue. Badala ya kushika na kufunga kama alikuwa na hatia, akampiga risasi ya hapa ikatokezea hapa nyuma. Juu alikuwa amepiga makoti hivi, risasi ikapita hapa, akapiga ingine ya tumbo. Lakini wakati nimesikia amepigwa risasi nikakimbia. Hiyo maafisa wa kipolisi alikuwa anakimbia sana, aliniumiza malipo, alikanyaa mimi kifua yote, kichwa akanipiga na marungu. Nauliza, umeua mtu kweli ama hii maneno nduri ni nini? Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ, maabithaa aya marathũkĩtie rithathi makĩgeria gwĩteithũra thutha wa mũingĩ kũmahithũkĩra ũkĩenda maabithaa aya marekererie mahiũ marĩa maranyitĩtwo mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa mũtitũ. Na walikuwa wanatembea na mbuzi, wakaingia kwa shamba ya huyu mtu ambaye aliuawa anaitwa Edwin Koskei, na mi nikafuata nikauliza, hii mbuzi mnapeleka wapi? Nikashika hiyo mbuzi nikamwambia mtu waachie mbuzi. Kustukia nyuma yangu wanapiga bunduki mtu mwenye hiyo maragwe. Ona kũrĩ o ũguo, aikari aya nĩmareganĩte na ndeto ĩno makĩhinyĩrĩria arangĩri aya mararathirie andũ matararĩ na matharaita na oho makahinyĩrĩria honge cia ũthuthuria gũtacũkĩria maabithaa aya makinya ma kĩwatho. Kama hawatakanyaga sanduku ya kotini, we will mobilize our people, tushike matawi sisi wenyewe tuende kotini. Atatũ aya arĩa magurarĩte maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ rĩrĩ bamĩrĩ ici irakinyĩra kĩhoto kĩao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago.